Tariki 9 mweri wa Dithemba wamurirwo nĩ ngwatanĩro ya mabũrũri ũrĩ wa kũhukia ungumania na wanjirie gũkũngũĩrwo mwaka wa 2003. Ungumania bũrũri-inĩ nĩ mũigua thirikari ikoretwo ikĩgeria kũruta, no gũtirĩ thirikari ĩhotete kũruta na mahira. Mbeca iria ciungumagio o mũthenya gũkũ bũrũri-inĩ irĩ cia kũmakania. So if we are stealing 2 billion per day, assuming we reduce the theft, we don't want to stop it, we just say, okay, if you have been stealing 1,000, please steal only 500 shillings. If you have been stealing 100,000, steal 50,000. If there could be that, I don't know whether to call it conscious decision, but if there could be such a decision, ridiculous as it sounds, we would be saving 1 billion shilling per day. Kũringana na ndũmĩrĩri ya minista wa kĩgĩna, shiringi bilioni 2 iria ciagwo o mũthenya nĩ shiringi bilioni 730 harĩ mwaka, na iria rũhonge rwa EACC rũhotaga gũcokia nĩ ta itata iria-inĩ rĩa ungumania. Every year, every financial year, EACC recovers more than 4 billion Kenya shillings worth of stolen assets. EACC ona kũhana oro ũguo yugĩte harĩ kĩgĩna ĩhonokagĩria mũingĩ na njĩra ya kũgiria kĩiywo nĩ tũrĩa nĩme. Through our efforts, we are also in excess of about 5 billion Kenya shillings that we stop, from being stolen because of our engagement. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ kũringana na rũhonge rwa ũthondeki wa indo bũrũri-inĩ nĩruo Kenya Association of Manufacturers, bũrũri waya gũkorwo ũkĩũrwo nĩ shiringi bilioni 3 o mũthenya kũhĩtũkĩra ungumania. Icio nĩ shiringi trilioni 1 o mwaka. Mwena ũngĩ harĩ ũngania wa magoti, rũhonge rwa KRA nĩ ruongereire mũigana wa magoti marĩa rũnganĩtie magĩkinya shiringi trilioni 1 mwaka ũyũ gũkinya mũthia wa mweri wa 11. Ũguo nĩ kuga tũkĩringithania mathabu ma ungumania na ũngania wa magoti, mbeca iria ciothe KRA yũnganĩtie mwaka ũyũ nĩ kũra ciũraga kũhĩtũkĩra ungumania, rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ moritũ mahana ta matarĩ na mũthia. Ũrĩ mũthenya wa kũhukia ungumania thĩinĩ wa thĩ, EACC nĩ ĩroria mũingĩ ndũgakire na riboti cia ungumania. We must not be afraid to raise our voices when we see things happening. We must not be afraid to raise our voices when we are unhappy with situations. And I believe our leadership should be in a position to listen to those voices and see what needs to be done. Rũhonge rwa EACC rũtabanagia ũthuthuria igũrũ rĩa ngukumio, rũkanengera ofici ya thitango cia mũingĩ ũthuthuria ũcio nĩguo ofici ĩyo ĩtware ekwĩrwo igoti-inĩ, mũtaratara ũrĩa ũtakoretwo ũgĩthiĩ na mbere na thibindi ĩrĩa mũingĩ ũngĩenda. We also have every year in excess of 170 files which we forward to the DPP for prosecution. As you understand, the DPP is the one who has the powers to prosecute. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.